Muingi ni uthingatitwo kwamukiraga ithimi mahinda kwa mahinda makiria hari mirimu iria itagwatanagio ta cukari hamwe na kuhaimba gwa thakame. Kuona andu aingi mari na mirimu ino indi matire na umenyo makiria kaunti-ini ya Nyeri. Akiaria hindi ya urigitani uyu utari marihi mwena wa Tetu kaunti-ini ya Nyeri, Joan Wambui na uria ni ndagitari ni oritie andu makiria aria mari na mirimu ino ya kuhaimba gwa thakame hamwe na murimu wa kuhaimba gwa cukari mekinyagie thibitari kaingi na kaingi niguo magathurimwo. Uguo ni magiria gwitikira wero wina pressure tondu ndireka screening nyingi mundu aka agree agetikira kunywa dawa icio cia pressure uria thiriirwo na tondu nitumaheaga kinya clinic amageka sure ni moka clinic nigetha tuhote kumonitor na tumenye uria mundu arathie na mbere. Mwena-ini ungi Samuel na uria ni ndagitari wa maitho augite gatagati ka maundu maria macungagiririo ni mirimu ino ni guthuka kwa maitho, thina uria wonekete kugumira andu aingi kuma gicigo-ini giki. Toni twi thiini wa Nyeri ni gukorwo na thina munene muno wa cukari, koguo andu aingi muno ni magumirwo ni thina wa maitho makiria uria urehetwo ni cukari. Kuria na andu aingi mena njereri na ni tubanganite nao aria othe tuonete mena njereri ni megukorwo magithondekwo kwambiriria wiki ino ingi iroka niguo tukorwo tukimahe urigitani wa njereri utari na marihi. Oho wairimu wa mutitu kuma gikundi kia NEMU Foundation na kiria kiheanaga urigitani uyu augite kwa ihinda riri ni mahotete kwandikithia andu makiria ma 420 itemine ria kumateithiriria kwamukira urigitani utari marihi. So far, twikite registration ya about 420 people so far, and I don't know marathi na mbere na guka. Mwena-ini wa Aikari aria mamukirite urigitani uyu ni makenereirio utungata uyu kuona ni makoretwo magithinika kwa ihinda iraya matekwamukira urigitani. Na riu ndi muthondeke tondu ningi ni ndeno muthenya uria ngathie guthinjwo maitho na ndaigua ndakena muno ni andu aya tondu kuri mandagitari ega muno na aria maratuthondeka. Ngeri Fotera, Kameme TV, Njĩtagwo Muthoni wa Wanjohi.